Olympics, even though you've got the defending champion Unisum going in. Kuri mwaka wa 2015 ateng'eri a bũrũri nĩo matirihire macindano ma IAAF marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka metha na kũrĩa materebagwo nĩ kocha mũnene Julius Kirwa na ũrĩa ũrandĩkithia Timu Kenya ĩkorwo ĩkĩingĩra kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria orĩo mũgarũ na mũtugo wa Timu gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Timu ĩno ĩrĩa nĩ mũtukanio wa ateng'eri ethĩ na akũrũ arĩa mena ũmenyeru na arĩa nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkuruhanio mahenya-inĩ maya, mĩhang'o ya kũmĩcagũra yatirirwo wikendi thiru kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Amwe ya ateng'eri arĩa marakuruhanio rita rĩa mbere nĩ hamwe na Linda Kageha wa ihenya rĩa mita 400, Irene Kimais, Monica Chilchil na Caroline Nyaga a ihenya rĩa mita 10,000 nake Mĩrĩ wa Njirũ agĩtungata ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga ngerwa na maĩ. Imwana njerũ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Quailin Kiprop wa ihenya rĩa mita 1,500, Robert Kiprop wa mita 5,000 handũ-inĩ ha angĩ aingĩ. Meharĩrĩria maya magĩtanyagwo kũhũrwo mwaki, ateng'eri aingĩ na arĩa nĩ ngũthi makĩria marĩ nja wa timu ĩno makĩmereria mata mahenya marĩ mbere ta IAAF Diamond League, mĩrurumo ya Birmingham, Paris na Zurich iria irĩ mweri-inĩ wa kanana, oro ũndũ ũmwe na mahenya ma thĩ ma IAAF Athletics Championships iria irĩ mũciĩ-inĩ wa Doha, Qatar mweri-inĩ wa kenda. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.